Oyo ne Glen Washington muini gothi wa nyimbo cia reggae kuma bũrũri-inĩ wa Jamaica arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi ndagĩka nini thutha wa gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Glen ũrĩa nĩ mũhũri wa ndarama na mwandĩki wa nyĩmbo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ndumo ya Africa Bound Reggae Summer Fest ĩrĩa ĩkahanĩka tarĩki 19 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, na kũrĩa arũmĩrĩri ake na endia nyĩmbo cia reggae makeyumiria kwa wĩingĩ metahĩrie mwago ũyũ. On the 19th, just come out with your heart open and the mind open, with an open mind, open heart, and just expect some real good music. Because my band will be here. Your whole band, the whole band? The whole band will be here. They're coming in a couple of days from now. They come when? They're coming in on the 16th. On the 16th. Glen ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa gatatũ nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake gũcoka Kenya. I'm so elated. It's awesome. It's a good feeling. It's always a good feeling. I feel like I've been away and I come back home to visit my people. The trip was good and I could not wait to get here. Igogona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kwa ũnyitanĩri na kambuni ya MediaMax ĩrĩa nĩyo nyene ceceni cia Kameme TV na K24 TV. I know that the people in Nairobi are real good-hearted, real loving people. And my expectation for not just Nairobi, all over Kenya and all over Africa, is for us to live in one love, one unity, for people to come together because we are the original people. You could feel it in your heart when guitar starts to strum. Your favorite song is in the park. Glen arutire rwĩmbo rwake rwa mbere mwaka-inĩ wa 1978 Rockers Not Crackers, no amenyekire wega mwaka-inĩ wa 1998 thutha wa kũrekereria rwĩmbo rwake rwa Kindness for Weakness. Positively, we want to have some fun, give people them the right music and make sure everybody can come. Last time it wasn't like that. We're not gonna make it happen like that no more. My best friend in life is home again. Yeah, man. A big tune. And she means the world to me. Brand new. Na thutha ũcio nĩ ainĩte magana ma nyĩmbo iria imũhete ngumo thĩ yothe. Kũingĩra ndumo ĩno tigiti nĩ ciringi 1,000 o mũndũ kana ciringi 5,000 gĩkĩro kĩa VVIP, na ĩgakorwo ĩrĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 40 ya gĩkundi gĩa Shashamane kĩrĩa gĩtũgagĩria nyĩmbo na aini a reggae. Wicked men, don't you know, judgment is at your door. Jah will be there to even the scores. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.